Haya, reke tuthie turore maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 no mũthĩ nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa gatano mũthenya wa Jumatatu. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo ĩrĩ na maũndũ maingĩ ĩhete wari no ũmwe wamo ni maya: serikali iseme na kutenda katika matumizi ya pesa za nchi, wachochezi watupwe jela bila kujali cheo ama hadhi yao, census ya wanafunzi isitumike kisiasa na kufuja rasilimali za umma, afisa wa KDF apigwa risasi na majangili walioiba zaidi ya mbuzi 140, wito wa adhabu kali magari ya miraa yakizidi kusababisha vifo, mwanahabari wa NMG kati ya walionusurika ajalini Sachangwan, mzozo wa uongozi chuo kikuu Nairobi wazidi kuchacha, mshukiwa mkuu wa kusambaza pombe haramu ahepa polisi Nairobi, maafisa wa usalama wa NASA washukiwa wawili wa wizi wa magari Kajiado, jumla ya wafanyakazi 700 Homa Bay watamwaga unga, waganga wa kienyeji wataka serikali iwatambue kwa kutibu magonjwa, mume azuiwa kufurusha mke wake kufuatia mzozo wa mali Bomet, ni njaa ya miezi mitatu kwa wafanyakazi 3,000 wa kaunti mishahara yao ikikawia, serikali yashtakiwa kuhusiana na vifaa vya kupima ukimwi, Ruto atetea utumizi wa ndege ya mamilioni ya umma, vyeti vya kuzaliwa na kifo kuja nyumbani kwako mswada ukipita bungeni, polisi walazimika kutibua fujo kanisani waumini wakipigana ACK Church Kitengela, rubani ahojiwa kuhusu mauti ya Jenerali Ogora, ukuruba wa Raila Odinga na Ruto wazua tumbo joto mlimani, na orosho niguo heto walie gatheti-inĩ no bisha mbere ya wekirwo bisha ya President William Ruto Raila Odinga na akandikwo uria ngwataniro yao irehete kiugungwa ona gituanda thiini wa Mount Kenya, ushirikiano wao watikisa mlima, usaliti, madai kuwa naibu rais ameanza kutengwa yameibua mchecheto katika ukanda wa mlima Kenya, wakihofia hatua hiyo huenda ikamzuia Rigathi Gachagua kutimiza miradi ya maendeleo na kijamii aliyopewa. Urafiki wa Ruto na Raila Odinga waingiza baridi mlima Kenya kwa hofu ya kigogo wao kutengwa. Haya, maria me ngathĩti-inĩ rĩrĩ nacio na ngathĩti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo rĩtũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, abandoned hustlers, kana arĩa metagwo hustler nĩ ũkũrika andũ arĩa gĩkĩro gĩa thĩ, andũ arĩa metagwo nĩ athĩni kweragwo nĩ ihinda rĩao na makinanagio magetwo hustlers, no ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga aya metagwo hustlers rĩu nĩ matirikĩtwo nĩ matiganĩirio. Hustlers nĩ merĩirwo mawega maingĩ mũno mbere ya ithurano, nĩ merĩtwo nĩ magatonga, makerĩrwo ũgacĩru, makerĩrwo wagĩrĩru, nĩ merĩtwo nĩ magekĩrwo mbeca mũhuko, no rĩu aya matigĩtwo oro ũguo mekonotete, matirĩ oro na kĩnogo kaya marakaya, kĩrĩa monaga nĩ kĩndũ gĩthiĩte na mbere na gũkundera arĩa angĩ mandĩkĩtwo tũmawĩra, mbeca iria makoragwo makĩinũkia icurumĩtwo mũno nĩ magoti, no rĩu na mĩtaratara-inĩ ya budget ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ aya metagwo hustlers nĩ kũroneka maũndũ marĩa me mao, maũndũ macio nĩ mathiĩte ũguo makĩnyihagĩrio mbeca, no thĩna haha nĩ atĩ aya meragĩrwo tonga na makerĩrwo wagĩrĩru, aya metagwo mahasla mũthenya wa ũmũthĩ ona magĩthiaga na mbere na gũkaya tondũ no gũkaya marakaya, gũtirĩ mũndũ ũramathikĩrĩria. Nĩkĩo ngathĩti-inĩ yoiga aya metagwo hustlers merũgamĩte ũguo marĩ woika. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga how tea farmers ũrĩa arĩmi anini a macani macokire gũte ciringi milioni 600. Ici nĩ mbeca kũratuĩka nĩ ihithũranĩtio nĩ riboti, na nĩ riboti ĩnengeranĩtwo kũrĩ President William Ruto, na nĩ kũratuĩka mbeca ici nĩ kũroneka ciahimbitirwo kana ikĩrĩo nĩ anene a rũhonge rwa KTDA na to icio cika, nĩ kũratuĩka ona ciringi ta bilioni 3 cia arĩmi ya macani iria mangĩaheirwo ta dividends, nĩ kũratuĩka mbeca ici nĩ kũratuĩka nĩ ciũrĩte tondũ ciaigĩtwo bengi, na bengi ici ithatũ kũracoka gũtuĩka nĩ ta ciaharagania na mbeca icio, na ngathĩti ĩno
nä gatarä maå ndå maya mothe å thuthuria wa maå ndå maya na mä kä re ya maå ndå ya KTDA nä å thuthuria wathanä two nä president wa kabere Uhuru Kenyatta no gå cia riboti ä yo nä hä ndä kiumä te riboti ä no nä confidential nä riboti ya thiri nene må no ona gå tuä ka nä ngathä ti ä yo nä reganä two kå president ngathä ya People Daily gatheti ino raiga tough laws on demos ati kwena watho muritu na watho murumu uria kuratuika wakinyanira maundu megi horo wa maandamano maundu maya nimekurituha uyu ni watho ukurituhia mirurungano ya mithemba oro yothe we mubangi wa maandamano utanabanga maandamano no mwaka ukorwo giciria wega maundu maya uria mangikuhutia tondu ni kuratuika ngarama yothe ya uthukangia hindi ya maandamano mundu uria ubangite maandamano maya no ricoka gukuithio murigo ucio wi wothe tutirari uhoro wa maandamano ma giciaca ni maandamano mithemba yothe kegwe muhiano kuria mwena wa Embu ni kurena maandamano kiumia giki kirahitukire ni undu wa gutuika ati muguka riu ni wiritwo ndugucoka kwendio kaunti cia kuria gicua-ini koguo andu acio ni marenda maandamano korwo ni kurari na kaundu ta gaka kana korwo watho ni ukinyanĩire nginya maandamano ta maya ma andu kuga ati ni mahinyĩrĩirio maandamano macio ni mekuritũha tondu kũngĩhandwo andu ona moke mathukangi hindi ya maandamano macio inyuĩ mũbangĩte maandamano na inyuĩ mũngĩcoka gũkuithio mũrigo ũcio wĩ wothe macio nĩ marĩa mahetwo ritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na itanambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard ndĩrenda gũkũririkania atĩ bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri na nĩrenda gũkũhũra njeki we mũhũri wa biacara mena mũtaratara mwega mũno wa gũgũkwamũra wĩtagwo wa Asset Finance koguo ingĩra rũhonge-inĩ o ruothe ũtarĩrio ndeto ĩno wega ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard Kenya ni makoretwo makirwo ati economy ya bũrũri nĩ gũkũra ĩkũrĩte ona Kenya ni makoretwo makirwo na makainĩrwo mũno nĩ atongoria a gĩthirikari ati ũrĩa economy ya bũrũri ĩkoretwo ĩkĩarahũka na nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa 5.7% ona nĩ tũrerwo ati economy ya bũrũri wa Kenya ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene gũkĩra ĩrĩa ĩtagwo global average gũkĩra ũrĩa gũkoretwo thĩ yothe gũgĩkũra na ati global average ĩkoretwo ĩrĩ gĩkĩro kĩa 3.1%. Kenya ona merwo ũguo he kĩũria maroria makoria angĩkorwo nĩ ma economy ĩno ya bũrũri nĩ ĩrakũra tũrarega kũigua kana kũigua ũtiganu nĩkĩ tondũ mathĩna maitũ no mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ngathĩti ĩno raiga kĩũria gĩkĩ ya Kenya no morĩtie mĩaka 20 mĩhĩtũku hĩndĩ ĩyo economy nĩ yeragwo atĩ nĩ yakũraga na gĩkĩro gĩa 7% na Kenya hĩndĩ ĩyo nĩ morĩtie governor wa Central Bank hĩndĩ ĩyo yarĩ Professor Njũgũna Ndung'u makĩmũria gĩtũmi gĩa kwaga kũigua kana kuona ũtiganu wa economy ĩgĩkũra tondũ mĩhiko-inĩ matiaiguaga maũndũ magĩthiĩ macenjetie Professor Ndung'u hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ maũndũ maya ma ũkũrũ wa economy ĩno ti ta mbathi ĩrĩa wetagĩrĩra ũkaingĩra atĩ waingĩra nĩ ũmenyaga nĩ waingĩra na Professor Ndung'u nĩ oigĩte atĩ andũ arĩa me biacara-inĩ aya nĩo maiguaga hĩndĩ ĩrĩa economy yacoka gũtuĩka atĩ nĩ yarirũka kana economy nĩ yathiĩ na mbere na gũkũra no ngathĩti ĩno koiga hihi mũthenya ona wa ũmũthĩ Professor Ndung'u ririkane nĩwe minister wa kĩgĩna hihi angĩũrio kĩũria gĩkĩ nĩ ya Kenya anja yake ĩgĩkorwo ĩhana o tĩyo yarĩho mĩaka 20 mĩhĩtũku no thĩna no ũmwe haha hĩndĩ ĩyo igaga kaũndũ gaka hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ ahũri a biacara nĩ makoragwo makiuga maũndũ kana makona umithio wa biacara thĩna ũrĩa wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ũmũthĩ Akenya marakaya marĩ othe gũtirĩ mũkenya ona ũmwe ũtarakaya kuma ene iganda aya makoretwo magĩkaya na woima harĩa ene iganda nginya ahũthĩri a indo iria ithondekagĩrwo iganda ona no marakaya kuma andũ arĩa andĩke mawĩra arĩa mandĩkĩtwo mawĩra makoretwo magĩkaya nginya arĩa matarĩ mandĩke mawĩra ona no marakaya kuma arĩa meyandĩkĩte nginya kwandĩkwo no marakaya kuma Kenya arĩa me mawĩra ma wabici-inĩ nginya tũgĩthiĩ nginya thĩinĩ wa arĩa mekoretwo mawĩra-inĩ ma njua kari na njĩra nguhĩ gũtirĩ mũkenya ona ũmwe ũtarakaya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra marakaya ona arĩa matarĩ mawĩra magĩkaya Kenya arĩa mendeirio kĩoneki kĩa maũndũ mega maũndũ mahũthũ hĩndĩ ĩrĩa Kenya Kwanza yoigaga atĩ nĩ ĩkahũthia maũndũ yaingĩra Akenya nĩ merirwo mbeca mũhuko rĩu ngathĩti ĩno raiga Kenya yameragĩrwo maũndũ macio manene na maũndũ mathaka aya nĩo monete na kanua nĩ ũndũ wa thogora mũritũ wa kũhũra biacara gũtirĩ gwanakorwo na ihinda iritũ rĩa kũhũra biacara bũrũri-inĩ wa Kenya ta mũthenya wa ũmũthĩ oho Akenya no marakaya nĩ ũndũ wa wongerereku wa magoti makoretwo makĩongererwo oro mwaka na president nĩ aroigire ndaratigithia maũndũ maya ma nyongerera ya magoti na mĩcara ya Kenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nayo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkundera mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga mũthũkũmi nĩ gũthĩna thĩnĩte na agathĩna ũringithanĩtie na ũrĩa aikaire kana ũrĩa atariĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku Akenya aya metagwo hasira hĩndĩ ya kambĩini nĩo mendagĩrio kĩoneki gĩthaka mũno kĩrĩa gĩtagwo kĩa beta nĩyo yetagwo bottoms up economic transformation agenda haha bottoms up nĩ heragwo atĩ mama boga na mũtũ wa bodaboda atĩ nĩo maroka kũrũmbũiyo nĩo maroka gwĩkĩrwo mbeca mũhuko nĩ meragwo atĩ nĩo maroka gwĩkĩrwo mbeca mũhuko tondũ nĩ matũire mariganĩire na ona nĩ gwathondekirwo
kigina kiria gietereirwo muno kigina kiria getagwo kia Hustler Fund na kieragwo ni kigina gia kurirukia aya gikiro gia thi no mane ati ametagwo hustlers riu ni mahanire ta andu matiganeirio na ni matiganeirio ngathiti ino rega menyika tondu neno yetagwo bottom up ngathiti ino rega riu ni hanite tari kiroto oro uguo o mane ati aya metagwo hustlers riu kuratuika ni o mathinikite muno na magathinika o na gukirora manathinika hau kabere muthenya wa muthi ni undu wa nyongerera cia ikiro cia ukombithania wa mbeca iria cikoretwo cikiongererwo ni Central Bank ici ni ikoretwo ikiongererwo ni undu wa guthaitira maundu ma inflation no ngombo cia bengi ciina goro makiria nikio ahuri ingi a biashara o na matirekinyaniria ati no mathie kuria bengi nigetha maheo ngombo ni ikoretwo gikindu igitangioneka ni muhuri wa biashara wa kawaida o mwaka thirikari ya President William Ruto no magoti ikoretwo ikiongerera na magoti maya makoretwo makiongerera gutari na wigitio munene waya metagwo hustlers na ingi mugaru na uria meragwo atiri megutonga aya ni guthina mathinite na magathiugo na amwe magathinikana a Kenya ingi riu ni kugega magegete ni undu wa maundu mamwe ta president akira bururi wa Kenya ati gukombora ndege ya ciringi milioni 200 guthii America ati gaka ni kaundu kega na ni kaundu ka uguni kuri bururi aria me utongoria-ini ngathiti ino rega ni ta marona kana giko ni marona matirenda kuona wega tondu waigua makiaria no wecirie mararia uhoro wa bururi ungi maroiga ni kwega biu makoiga riu bururi ni warahukite kiuchumi na makoiga riu maundu ni mahorerete o hindi iria muingi uria maratongoria no gukaya urakaya no na maundu me marito kiria kingurikitie muingi ni uitangi ukoretwo ukioneka thiini wa thirikari na mbeca kuoneka igitwarwo maundu-ini maria Kenya marona ti maundu ma bata muhiu kana maundu na magietereria ona mamwe makoneka ti maundu mabati gukorwo magaikirio mbeca muhiano ta budget-ini ya mwaka uyu ciringi bilioni 3 ni iheanitwo na ici ni mbeca iria iracoka gutuika ineanitwo ni undu wa uthondekania wa State House na State Lodges o hindi iria department ya bata ya ngirigaca ni kunyihirio iranyihirio budget na ikanyihirio na ciringi bilioni 13 ona ngirigaca no kuratuika ikinyihirio mbeca ririkana niyo yathondekire mawira maria maingi muno mwaka muthiru sector no ya ngirigaca yathondekire mawira makiria ma 300 na gaka ni kaundu kangicoka gutuika ni kaharagana hindi iria budget ya sector no ya ngirigaca yacoka gutuika ni yanyihio gukariga hindi iria maundu maya ma bata maranyihirio mbeca thiini wa mitaratara ya kimbeca ya thirikari kana hihi thirikari ni ireciria aya metagwo hustlers ona kwina ciuria cia ati mbeca ici andu makoretwo makirengwo ni gukoretwo gukirengwo mbeca cia waki wa manyumba no riu kwina ciuria gutuika ciringi ta bilioni 200 handu ha guthie maundu-ini maya ma waki wa nyumba mbeca ici iroretio maundu-ini mangi ni kuratuika ciringi bilioni 200 itwaritwo maundu-ini megie uguri wa TBS na ririkana thirikari ya Kenya Kwanza ona president we mwenyewe ni koretwo ikiuga ati waki uyu wa manyumba gaka ni kaundu ga bata ka guthondeki wa mawira na hamwe na department iria ingi ikoretwo ikinyihirio mbeca budget-ini ni ndoiga sector ya ngirigaca ni kunyihirio mbeca makiria ma ciringi bilioni 12 maundu ma ugima wa mwiri na maya ni maundu mahutitie muingi na njira nene ni kunyihirio mbeca na maundu megie ugima wa mwiri maranyihirio na ciringi makiria ma bilioni 10 maundu megi githomo na muno githomo kira tungiuga ni githomo kia iguru ndume na githomo kia muthingi maundu na departments ya githomo iranyihirio mbeca na ciringi bilioni 55 maundu megi barabara ni kuratuika ni maranyihirio mbeca mekunyihirio na ciringi bilioni 48 na maundu maya mothe makonania anga mivango iri hutagia muingi muno anga mivango ino yothe ni tiganeirio maya mothe ni maundu maronania uyu wetagwo hustler ari wikiro oguo turi hau President William Ruto ni ateteire muno na koiga ati gukombora ndege ya mbeca nyingi no arakomborete ndio na athiaga kuria America ati gukombora ndege no ya goro muno ni raithi gukira kuhuthira ndege ya Kenya Airways ino ni ndege ya kambuni ya Dubai iria komborete makiria ma ciringi milioni 200 Ruto ni aroigite we ni mumenyereri muno wa mbeca cia muingi ati we ni hotorete gutigirira ati bururi ndukuhuthira mbeca na njira ya uitangi ugwa koiga ndakienda guitanga mbeca cia muingi orona hanini ni anoiga guthie na ndege ya Kenya Airways ni kugira na goro ni kio rathiite gukombora ndege ya kuria Dubai no Jeremiah Kioni ni erite president Ruto atige kuhuthia ugi wa Kenya na Jeremiah Kioni akoiga Ruto arona kari owe wa mbere guthie America ni ta gutari mundu ugi ono mwe bururi wa Kenya wanathie America Kioni ona ni aroiga ati ona he hindi president wa kabere Moi wa Kibaki athiete icera otarire ria githirikari kwari mwaka wa 2003 na athiete bururi uyu wa America na hindi o Moi wa Kibaki agithie icera ria America ahuthirite ndege commercial ahuthirite ndege tari ya gukombora
o president Uhuru Kenyatta no athiete kuria America ario president na ona kiathiete na ndege ya commercial ndege ya Kenya Airways kionia noiga maya nimo maundu maria maronania wega ati thirikari ya Kenya Kwanza ndene na bata na muigi tondu muigi ugithia na mbere na gukaya ni mathina no kuroneka kwina uitangi munene wa mbeca no kihakiria kinene ni ati afitha gi thirikari ona matironeka makimaka ona matire na thoni na matirenda kumenya makihuthira mbeca na magoka kwira muigi maundu mahana tari kuma thirikia Azimio kana mugano wa Azimio no renda uthuthuria wa mahuthiro maya ma thavari no ukorwo gikwo na no makoretwo makiuga gukombora ndege no thiku ithano cia thavari ucio no witangi munene wa mbeca ndeto ici kuratuika ni ciageretie kuhoranio ni kuragwa ati ndege no yarihagwo ni thirikari ya Amerika hihi nigetha Kenya matigakome na mathuguta no thirikari ya Amerika ni yacokire kuruta ndumiriri ikiuga tio irihite garama ya ukombori wa ndege ino President Ruto agithia America ni akomborete ndege ya goro muno itagwo Royal Jet Group kuma kuria bũrũri wa Abu Dhabi Royal Jet Group ni kambuni ya Dubai ĩkomborithagia ndege kuria ahũri a biacara na thamaki a mabũrũri maria matongu muno thĩinĩ wa thĩ ona kambuni ĩno ya Royal Jet ti maingĩ yonaga customers mabũrũri ma Africa ũtungata wayo nĩ ũndũ wa goro ũkoragwo wĩ mabũrũri-inĩ maya ma Arabu na mabũrũri ma kũrĩa Europe mabũrũri ma Rũraya no na gũtari ũguo President William Ruto nĩ aroiga gũthiĩ na Kenya Airways gaka nĩ kaũndũ kangĩra hũthĩrĩte mbeca nyingĩ koguo nĩ arendaga kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ wega atĩ na nokĩo aracokire gũkombora ndege ĩno tondũ gũthiĩ na Kenya Airways kaka nĩ kaũndũ kangĩra na goro na ngathĩti ĩno rega ona gũtari ũguo President Ruto ndakĩagĩte ateteri Francis Atwoli nĩ aratetera ũkomborio no wa ndege ĩno nĩ ndege nene mũthemba wa Boeing 737-700 na Atwoli akoiga president ndahĩtĩtie nĩ gũkombora ndege ĩno nĩ tondũ arathiaga thabarĩ-inĩ ya bata mũno mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa America koguo Atwoli araiga president ni arekite wega ni gukombora ndege ino ya goro guo no gwetwika ti ya goro gukira ndege cia Kenya Airways ngithie na mbere na maria me gatheti-inĩ ino ya The Standard Riu mubango wa kunyihiria wabici ya Deputy President Kigina mubango uyu ni ubukite Senator wa Kirinyaga etagwo Kamau Mũrango ni araiga ati ni amenyete na mubango wa kunyihia budget ya mwaka wa 2024-25 budget ya mwaka uyu kwa tukakae na mubango wa kunyihiria wabici ya Deputy President Gathwa Gachagua Kigina iri ta njira ya kuherithia Gachagua na muno makiria kumutinia miri ne Mũrango roiga go Senator wa Kirinyaga Mũrango ni aroiga ati uyu ni mubango thunduritwo ni abitha nene ya githirikari na abitha ni kuhuthira marahuthira ndende nyoro na kuratwika ndende uririkana niwe chairman wa committee no ya budget na ni agikoretwo ri na nditi muno na Gachagua koguo nikio arenda gutigira maundu maya ni makinyanira na Mũrango aroiga undu uyu wa kinyanira riu giki ni kiundu kingituma moige ni moimano na thirikari ya William Ruto kaimana we Deputy President ni aragwetete na koiga ati andu aria makoretwo makimwagira gitio na andu aria marenda kumwagagia ne andu me hakuhi muno na President William Ruto anu na Deputy President ni maraiga ati budget ya wabici yake ne fagite kunyihio na gikiro kirene muno gikiro ya 25% na makoiga ati ona to wabici ya Gachagua iri oika ati murikitwo ni kuratwika ginya maundu maria magiro ni maundu hasa magicigo kia Mount Kenya maya ni mokirirwo ta maundu magiriga cia Mount Kenya ati ni mokirirwo na ni marenda na mukunyihirio mbeca nigetha Gachagua acoke amurikithio na njira itagiriire Mũrango ni aroiga ati mubango haha ni kwenda guthatia agrigasha ya gicigo kia Mount Kenya ati nigetha gutigirirwo ati Gachagua ni okirirwo ni arimi ya gicigo kia Mount Kenya maundu ma agrigasha ya Mount Kenya maga gukinyanira Gachagua hota gukorwo agiukirirwo ni arimi na arimi mahota gukorwo makimuorota na moige ni aremetwo ni kumateithia nikio ati maundu ma budget ya agrigasha ya Mount Kenya muratwika ati ni mekunyihanyihio Gachagua ririkana neritwo ati niwe wihokeirwo maundu ma urirukia wa kahua no riu ni kurerwo ati mbeca cia gutindika maundu ma reform cia kahua ona cio ni cieheretio icio na ti kunyihio kuratwika ici ni kweherio cieheretio kaimana na ndeto ici igithie na mbere Simon Cherugui ni aroiga ni mbeca icio cia reform cia kahua ati itireho no aroiga mbeca icio na gukorwo itireho ni igekirwo thiini wa budget ire etagwo ya supplementary kana budget ya njoherera James Gakuya ni muruna wa Gachagua aroiga ni mahena mubango wa kuhura na kwagagia Gachagua na koiga mubango ni urikitie guthundurwo na ni ukoretwo ukirutithio wira na koiga ati nigetha mubango uyu ndukamenyeke ni gucoretwo ati andu aria megukorwo makihura na kwagagia Gachagua no Agikuyu no andu a gicigo kia Mount Kenya
Kenya nigetha ino ikonekana tari bara ya nyumba kari bara ya andu amwe koguo andu aria mekuhuthirwo kwagagia Gachagua no andu a gicigo kia Mount Kenya Gachagua ni arahutiririe ndeto ino mucemanio kuria Keses na aroiga Mount Kenya one ngiaga gwikirwo maundu maria mangi mothe ni ibati gukorwo ikiheo gitio ni uria yanyitirire President William Ruto Gachagua no aroragia kuria MPs aya makoretwo magithiururuka na helicopters mararuta mbeca tondu aya ni MPs makoretwo magikua mbeca na makonia ici ni mbeca makoretwo magithie kuruta micango-ini ta harambe cia kanitha na koria mbeca ici mararuta ku tondu wa Kenya aria angi no gukaya marakaya ni wagi wa mbeca ni gucokete kiundu ta kiria kiariho hindi ya Uhuru Kenyatta ni ukuririkana hindi ya Uhuru Kenyatta Deputy President William Ruto ni atetaga na koiga wabici yake ni ranyihirio budget ni gwatuikaga nginya aruti a wira wabici-ini yake ati matiarihagwo kiundu giki ni gicokete no riu uri urona rukure ni Deputy President Rigathi wa Gachagua ngirikia na ngathĩti ĩno ya The Standard na ndeto ici ikonekana irathie na mbere na gutogota na igithie na mbere na kwiha Oscar Sudi atekubucia ni aracokeirie Deputy President Miario na aramwira caria mundu ungi wa kumakamakia ni ndungimakia Sudi na ni aroigire ati mundu ukuigwa ni kuhiuhire no yeherie hihi na akahutiriria mundu ukuigwa hihi maundu matirathie wega mundu tocio no ime thirikari-ini na aracoka aroiga ni eguthie na mbere na thabari iria koretwo nacio guothe bururi-ini akiuga ici ni thabari cia maendeleo ona aroiga aria maroiga thabari ici tigithio ni andu aria magunikire na thabari ici tondu matioikaine ni mundu no thutha wa thabari icio niguo macokire kumenyeka ona aroiga nikio andu amwe maikarire ite iria maikarire na gaka gakoneka ni kaundu kararoragirio Deputy President Sudi ni muruna wakue muno wa President William Ruto na ni aroiga ati President ni amwihokete tondu hindi iria gutari na mundu wa guteithia William Ruto we ni ariho uguo mendogo ya hakuhi Sudi araragia nake harambee-ini kuri mwena wa Nabukoi na manari hamwe na MPs Gideon Kimayo ni mena Deputy Governor wa Uasin Gishu na MP witagwo Samuel Chepkonga na ngathĩti ĩno raiga ona mũrũ wa nyina na President Ruto witagwo David Samoei ararĩ mũcemanio-inĩ ũcio wa Oscar Sudi na gũtuĩka we ndanaria maũndũ ma siasa macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya The Nation na oririkane giũkane ngũkorwo ngĩkandĩrwo ngũnengererie mbeca mũtaratara-inĩ twĩtaga wa Dumoloto haha nĩ ngũkorwo ngĩneana mbeca kuri aria megũkorwo maingĩrĩte thĩinĩ wa paybill 919155 maekĩra ciringi kuma 50 arĩmi makĩria ma ngiri 620 macani rĩu nĩ maratete kana nĩ matete makĩria ma ciringi mirioni 600 nĩ kũringana na riboti njerũ ya ũthuthuria ici nĩ mbeca ciũrĩte na njĩra ĩrĩ kĩriga mũno na nĩ kũroneka mbeca ici nĩ kũhimbĩtwo ihimbĩtĩtwo nĩ arĩa mehokeirwo o mbeca ici tondũ nĩ abithaa nene a rũhonge rwa ũramati wa macani rũhonge rwa KTDA ici ingĩ nĩ ciringi birioni 3 iria nacio kũratuĩka nĩ ciarĩtwo nĩ cia kũrĩha arĩmi dividends kana kũhe maciaro ma ũrĩmi wao nacio icio nĩ kũratuĩka nĩ mbeca ironeka nĩ ihorokeire na bengi igĩrĩ iratuĩka nĩ ciaharaganire koguo angĩkorwo bengi ciaharaganire na mbeca ici no gũgĩkorwo ciothe nĩ ikinyuĩte maĩ riboti ya gĩcanjama gĩkĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũnengeranwo kũrĩ President William Ruto na riboti ĩno ĩroiga atĩ abithaa amwe a KTDA ona nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango ngathĩti ĩno ĩroiga ũthuthuria wĩgiĩ mĩgendere na mĩtugo ya KTDA nĩ werĩtwo wĩkwo oro kabere nĩ President Uhuru Kenyatta riboti ĩno nĩ hĩndĩ ĩkiumĩte na ĩkonania kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa kũgegania ihinda-inĩ rĩu arĩmi a mũgũka kũrĩa mwena wa Embu rĩu nĩ mambũrũkĩte nĩ mũgũka kũhũrwo marufuku kũrĩa mwena wa Mombatha na Kilifi o rĩrĩa kũratuĩka atĩ kaũntĩ ingĩ cia kũrĩa gĩcũa-inĩ ona cirorete kũhingithia wendia wa mũgũka nĩ kwarĩ na maandamano kũrĩa mwena wa Embu marĩa matongoretio nĩ Deputy Governor na Women Rep wa gĩcigo gĩkĩ arĩmi a mũgũka nĩ maroiga atĩ gũtarĩ thoko ya mũgũka maũndũ mao nĩ mekũritũha mũno tondũ makoragwo mehocetie harĩ wendia na ũrĩmi ũyũ wa mũgũka Governor wa Mombatha nĩ oigĩte mũgũka rĩu ndũkaingĩrio Mombatha na ũndũ ũcio ũgekĩrĩrwo marufuku atĩ tondũ mũgũka ũyũ nĩ ũracoka gũtua andũ na mũno tuge mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Mombatha atĩ aingĩ mararĩa mũgũka magatuĩka igege Mombatha gũtwaragwo tani 36 cia mũgũka oro mũthenya ũyũ nĩ mũgũka wa makĩria ma ciringi mirioni 10 oro mũthenya na nĩ kũratuĩka mbere mũgũka wambirie kũhũragwo faini nditũ ya ciringi 80,000 oro rie kĩingĩra kũrĩa Mombatha no gũgĩcoka gũkĩoneka biacara ĩyo ndĩnakuo nĩ ta yahũragwo faini nĩgetha ĩkue no biacara ĩyo yoneka ndĩrakua rĩu nĩ mũkana ũracokire
matigire kuguthwo gutire muguko raingirio kuria mwena wa Mombatha ona kuri oguo Aisha Juma riu niaroiga ati ona kaunti ciothe cia gicua-ini ibatie gukorwo ikigiria wendia wa muguka biu oria ta gicigo kia Mount Kenya kuragiranio maundu megi njohi cia ibango. MP wa Ganze Kenneth Kazungu nake niaroiga andu matige gutinda makiaria uhoro wa biacara ona biacara ingithuka ni thuke tondu mararia uhoro wa mioyo iria irora oro uguo ni andu kuria muguka koguo ni arera kaunti cia Mount Kenya iri ratetekana kuria mwena wa Embu ena marateta ati ni marata biacara ya koiga ithio tutirari horo wa biacara ithio turari horo wa mioyo koguo biacara anyu no yuria ngigikorwo na ithio nitukugitira muoyo mwana uyu ungi ngioka kurikia na gatheti na Daily Nation riu governor wa Matagi Kimani wa Matagi wa Kiambu niaroiga MPs a Kiambu mambiriirie kuvanga kana gataririo ria mambiriirie kuvanga kumuhura na kumwagagia ati ona ciumia igiriti athirite kuma thurwo agioka kwambikirwo bara. Wa Matagi niaroiga thiku nyinyi kuma cagoro gutuika governor MPs ni mathiete kumuona makimwira maundu maria marenda mekirwo no arega MPs ya Kiambu ni macokire kugia na micemanio mikawa-ini makibanga uria mekumwagithia thayu makibanga uria mekumuhura na uria mekumuhagura na mendaga mbere kumuhahura nigetha etikire maundu maria endaga kana maria mendaga no riu acoka kwiyumia biu magicoka kuvanga uria mangiko makimuhura nginya hagurwo hindi yo MCAs amwe kuratuka ni metitwo me hamwe na deputy majority leader na makoragwo makiheo mikana makero no nginya makorwo makiagagia governor wa Matagi niaroiga MPs aya ni mamwirite ni mendaga ekaigana rimwe cia mugunda wa kuria Kirimambogo ririkana uyu ni mugunda wa Del Monte uria waneanitwo kuri county ni mendaga manengerwo mugunda wa Del Monte ekaigana rimwe ati nigetha magayane no Matagi niaregire na koiga haha niho thina wake wambiriirie kuma arega kuneana mugunda wa Del Monte. O MPs ni matariirie makoiga ni tenda iriku marenda gukorwo makiheo thiini wa Kiambu na oringi governor akirega na kuma hau makiambiriria micemanio ya kumubangira. MCAs amwe ni maretikira makoiga ati ni metagwo ni MPs aya na ni meragwo mambike bara ya kuhura governor wa Matagi. Bara ici hindi acieheririe muno deputy president Gathu wa Gachagua ni ageretie gucihoreria na ni etanite micemanio ni ateithirie tondu MCAs amwe hau nio matigithirie mubango uria wariho wa kuhagura governor ona kuri oguo bara cia abunge itiatigithirie no ciathire na mbere. MC umwe ni aroiga ati ni maheagwo mikana makero ni megukorwo makiherithio ni kiama kia UDA ririkana ni MCAs a kiama kia UDA ni meragwo ati ni megukorwo makiherithio ni kiama kia UDA mangiaga kwagagia na kuhagura governor. Wa Matagi aroiga mubango ucio warema wa kuhuthira MCAs MPs aya ni mambiriirie guthie kundu guothe nginyagia nyumba-ini cia mohoro makimuthukagiria ritwa na amwe ni mambiriirie kuruga wabici imwe nginya ya githirikari na aya nio makoretwo magithie kuria kwa EACC makiuga ni abatie guthuthurio. Aria makoretwo magiukirira governor muno ni hamwe na Senator Karungo wa Thangwa Kimani wa Icung'wa na Ali Sing'ang'a. Aya atatu na ni makoretwo makiuga ati wa Matagi ni abatie gukorwo agithuthurio ni committee ya EACC. Rugano rwa page 1 gatheti-ini ya People Daily riu gwikithia maandamano ni kaundu gekurituha muno tondu hena watho wendekithitio riu abangia maandamano nio marikuithagio murigo wa maandamano murigo wa kibeca hindi ya kungiga na uthukagia macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru.